Maria mamoteto ragi gatheti-inĩ. Thaici ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 12 mweri-inĩ wa Februari. Gatheti iria ndĩ nacio nĩ gatheti ithatũ no rũgano rwa page 1 gatheti-inĩ ya Daily Nation na gatheti ya The Standard. Nĩ maũndũ marĩa maronekanire kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ mũthenya wa ira. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩrarĩ na mũcemanio wa kanjũ nene gũkũ nĩkuo maracokire gũtua matua ma bata kũrĩa kĩama gĩkĩ gĩkũrora nĩ maroigire nĩ megwĩkorwo makĩmunya kuma mũngano-inĩ wa Azimio. No ũndũ ũrĩa mũnene haha nĩ atĩ Secretary General wa kĩama gĩkĩ wĩtagwo Edwin Sifuna nĩ aracokire kũhamũrithio, nĩ araikirio nja nĩ ũndũ wa gũgĩcoka kuoneka karĩ mũhĩnga. Sifuna nĩ akoretwo akĩaria na ũcamba mũingĩ, akoiga kĩama kĩa ODM gĩtigũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari, akoiga kĩama gĩkĩ kĩa ODM gĩtirĩ kĩagĩa ngirimiti ona hĩndĩ ya Raila Odinga arĩho matiarĩ na ngirimiti atĩ nĩ magĩkorwo makĩnyita mbaru President William Ruto agĩetha term yake ya kerĩ mwaka wa 2027. Sifuna no akoretwo agĩũkĩrĩra arĩa akoretwo akiuga nĩ kwendia marendia kĩama kĩa ODM kũrĩ mwena wa gĩthirikari. Maũndũ macio nĩ mothe nĩ makoretwo moĩkaine. Sifuna nĩ akoretwo akĩmaria. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa gĩtũmĩte aikio nja, na maũndũ maya nĩ maratarĩrio wega nĩ ngathĩti ici cierĩ. Ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga defiant Sifuna fired, nayo ngathĩti ya The Standard ĩroiga crucified for boldness. Atĩ Sifuna nĩ kwambwo abĩtwo nĩ ũndũ wa ũcamba, nĩ akoretwo arũgamĩte na ũcamba ona hĩndĩ ĩrĩa akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ arĩa makoretwo nao kĩama-inĩ gĩkĩ. Akoiga kĩama gĩkĩ kĩa ODM no nginya gĩbange, ona nĩ akoretwo akiuga kĩama gĩkĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩbanga ũrĩa gĩgakorwo gĩkĩrũgamia mũndũ ithurano-inĩ cia mwaka tũthiĩte wa 2027. Macio nĩ ngũka nĩ ngũgũtarĩria tũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti icio cierĩ. Ngathĩti ya People Daily na rugano tofauti ĩroiga charmed then shunned. Gatheti ĩyo nĩ gũtarĩria ĩratarĩria nĩ ihinda rĩkinyĩte o ta ũrĩa gũgĩkoragwo kũhana hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano gĩtũtũngĩirie. Nĩ ihinda rĩa gũkenia ikundi cia bata ici na ikundi cia bata iria ikoragwo cirĩ na ũingĩ wa kura. Koguo yuthi nĩ megũcokanĩrĩrio, nĩ megwĩtwo mĩcemanio na yuthi nĩ megũkenio mũno, nĩ megũkenio na ikeno cia maratathi, nĩ mekũheo mbeca, mĩbira nĩ kũbangwo, maũndũ marĩa mothe makoragwo magĩkwo nĩ ateti hĩndĩ ĩrĩa maretha kura ya yuthi. Ikundi cia boda boda nĩ igũcokanĩrĩrio, nĩ ikũheo mbeca na nĩ ikũinĩrwo ndaci na maũndũ mangĩ ta macio. Ikundi cia atumia onacio no igũcokanĩrĩrio. No maya mothe nĩ maũndũ ma mĩnyonyo nĩgetha ikundi ici coke cikie kura kũrĩa irona atĩ nĩkuo maũndũ mao megwĩkorwo makĩrũmbũiyo. Na ta ũrĩa ngathĩti ĩno yoiga shunned, atĩ aya megũcoka marekanio ta mũrigo wa ngũ thutha-inĩ. Aya nĩo macokaga kũrĩra hĩndĩ ciothe thutha wa gĩthurano, makoiga nĩ twerĩirwo, nĩ twabangĩirwo, maũndũ mothe magacenjia gĩthurano kĩarĩkĩrĩria, na maũndũ macio twanakĩmona mũno. Na ndeto nĩ ratarĩrio nĩ ngathĩti ya People Daily. Kĩambĩrĩria na ndeto ici cia maũndũ maya ma kĩama kĩa ODM nyambĩrĩirie na ngathĩti ya The Standard. Mbara cia thĩinĩ cia kĩama kĩa ODM rĩu nĩ ironeka nĩ ithiĩte gĩkĩro kĩngĩ na ũregani na ũng'athia thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ. Ona guo nĩ ũrakinya handũ ũkoneka maũndũ maya marekwo gũtarĩ kũhithĩrĩrwo. Ndeto ĩno nĩ ĩracokire kwĩhĩrĩrio nĩ Sec Gen wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna kũingatithio mũthenya wa ira, na aingatithĩtio nĩ gũkorwo Sifuna nĩ akoretwo akiuga na agakinyĩrĩria atĩ kĩama gĩkĩ gĩtigũkorwo gĩkĩendio kana kũneanwo kũrĩ mwena wa gĩthirikari, na kĩama gĩkĩ gĩtirĩ ngirimiti kĩnayo atĩ nĩ gĩgakorwo gĩkĩnyita mbaru President William Ruto agĩetha term yake ĩrĩ mwaka wa 2027. Tayari mĩario ya ũgwatanĩri gatagatĩ wa ciama cia ODM na UDA ĩno nĩ mĩario ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Kamĩtĩ nene ya kĩama gĩkĩ nĩ ĩrarĩ na mũcemanio mũnene mũthenya wa ira kũrĩa gĩcũa-inĩ, na kamĩtĩ ĩno nĩrĩo ĩracokire kuuga atĩ nĩ ĩnogetio nĩ ũregani ũtarahithĩka wa Sifuna, tondũ Sifuna ona akĩaria maũndũ maya akoretwo akĩmaria mũingĩ-inĩ na akoneka agĩthiĩ mũgarũ na arĩa mangĩrwo nĩo ng'ũ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM, agagĩkorwo mĩario yake ona ndĩraringana na ũrĩa ũnyitĩrĩire ta mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Oburu Odinga. Ũguo Sifuna nĩ aracokire kũhĩrio gĩtĩ-inĩ gĩa Secretary General wa kĩama gĩkĩ kĩrĩa kĩracokire kũneo women rep wa kũrĩa mwena wa Busia. Rĩtwa rĩake etagwo Catherine Omanyo. No ũyũ Omanyo anengeretwo gĩtĩ gĩkĩ arĩ mũnyitĩrĩri. No angĩkorwo kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩreciria kweheria Sifuna atĩ nĩ hĩndĩ maũndũ mekũhorera, aca nĩ hĩndĩ maũndũ megũgĩthiĩ na mbere na kwehereria, nĩ hĩndĩ mbara na njatũkano ici igũgĩkorwo igĩthiĩ na mbere na kuonekana. Na tayari mwahũmo wa kĩama kĩa ODM nĩ ũreganĩte na matacokia marĩa rĩu makoretwo marĩa maroneka nĩ magũkiria andũ arĩa makoretwo na wondi tofauti kĩama-inĩ gĩkĩ. Nĩ kũratuĩka kĩama gĩkĩ andũ arĩa othe mena wondi tofauti, andũ aya nĩ marakirio na andũ aya magacoka gũthinĩkanio. Reke ngũhe ndeto ici wega tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard.
Edwin Sifuna akoretwo ari umwe wa andu aria makoretwo makiaria miario ya ucamba thiini wa kĩama kĩa ODM. Sifuna ni akoretwo na ucamba wa kuria ciuria cia maundu maria arona mateguthie wega. Ni umwe wa andu aria makoretwo makiuriria na gukirira miario iria hana tari miario irathie na mbere na njira hithanie ya ugwatanĩri gatagati ga kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA. Ti andu aingi kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM makoretwo na ucamba toria Sifuna akoretwo ari naguo. Mwaho wa kĩama kĩa ODM uria utongoragio ni Oburu Odinga niguo ukoretwo kinyita mbaru ngwatanĩro gatagatĩ ga kĩama kĩa ODM na UDA. No maundu mothe gukoneka matigĩrĩirwo metha-inĩ. Kwĩ maundu mamwe makoretwo magĩtwarithio tarĩ njĩra ya kũhithanio, na ici nĩcio ndeto iria Sifuna akoretwo akĩaria. Sifuna nĩ akoretwo agĩũkĩrĩra maundu maya mothe, akoiga maundu maya maratwarithio na njĩra ya kĩriga na akoria ciũria nditũ, na nĩkĩo mwaho ũyũ wa Oburu Odinga ũrakinyĩra handũ ũrona ũyũ ndangĩthiĩ na mbere na ũyũ nĩ egũthũkia mĩbango ĩrĩa menayo, na nĩkĩo maracokire kuoya itacũkia rĩrĩ rĩa kũmũingatithia. No Sifuna ngathĩti ĩyo ĩgatarĩria we ndarĩ ehĩngĩce na mĩario rono hanini ũrĩa Sifuna atũire arĩtie. Noguo araragia Sifuna arĩtie maũndũ maya ona hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga arĩ muoyo, akoiga gũtirĩ hĩndĩ agetĩkĩra gũkorwo akĩnyita mbaru President William Ruto. Maũndũ maya Sifuna atũire akinyĩrĩirie na agatũra anyitĩrĩire oro hau, na ona rĩu ndakoretwo acenjetie mĩario. Nĩ akoretwo areganĩte na njama yothe ya kĩama kĩa ODM komerio nĩ kĩama kĩa UDA, na akoiga ODM ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩbanga na ODM ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩharĩrĩria nĩgetha onayo ĩgagĩkorwo ĩrĩ irebe-inĩ, na akoiga maundu maria mothe marekwo ni andu aria mareigate kĩama kĩa ODM gĩthiĩ mwena wa gĩthirikari. Maya nĩ maundu magacoka gũcũngĩrĩria kĩama gĩkĩ kĩa ODM gũte hinya na gũte uge wakĩo. Sifuna no akoretwo akiuga atĩ gũtirĩ ngirimiti ĩrĩa yakorwo ho gatagatĩ ga ODM na kĩama kĩa UDA. Gũtirĩ ngirimiti yanakorwo ho atĩ ODM nĩ ĩgagĩkorwo ĩkĩnyita mbaru William Ruto agĩetha tamu yake ya kerĩ mwaka wa 2027. Na Sifuna akoiga ngirimiti ya ODM na President William Ruto nĩ ngirimiti ĩtarĩirio wega thĩinĩ wa pointi 10 iria Raila Odinga mekiranĩire kĩara na President. Gaka nĩ kaũndũ gekĩkĩire nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Gwathũka mũno nĩrĩo kũracokire gwĩtanwo mũcemanio ũyũ wa mũthenya wa ira, na itanya gũkoneka rĩna rimwe rĩa kũingatithia Edwin Sifuna na kũmũruta gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa Secretary General. Na ngathĩti ĩno roiga ũguo noguo kũragĩthire nĩ arakĩingatithirio. No thĩna wa ODM nĩ hĩndĩ wambĩrĩirie. Sifuna ngathĩti ĩno roiga we ndaragũagũa ona arĩkĩtie kũhamũrithio na nĩ arutĩte mũbango wa mĩcemanio yake. Nĩ ekĩte mũcemanio wa mbere wa maũndũ kana mathugunda marĩa areta Linda Mwananchi, na nĩ arutĩte mwerekero ũrĩa megũkorwo makĩoya. Nĩ aroiga mĩcemanio ĩno no ĩgũgĩthiĩ na mbere. Timu-inĩ ya Sifuna hena andũ a bata, andũ ta James Orengo, hena Babu Owino, Godfrey Osotsi, hena Richard Onyonka, hena Karori Omondi, hena Barogo Obadia. Na oho timu-inĩ ĩno ya Sifuna hena Brian Weke, hena Anthony Kibagedi na hena mĩgambo ĩngĩ onayo tugiuga nĩ mĩgambo ya bata thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Na o toguo ndoiga mathĩna ma kĩama kĩa ODM ti gũthira mathira, mathĩna maya nĩ megũthiĩ na mbere na kwehĩrĩria. Mũndũ ũrarĩ mũcemanio ũyũ wa mũthenya wa ira nĩ aroiga atĩ Ruth Odinga mwarĩ wa nyina na Raila ndarendaga Sifuna aingatithio, na nĩ ararũgamĩte gũkorwo agĩtetera ndeto ĩno yothe. Mũcemanio wa ira ũyũ ũrakinyanĩirie kũingata Sifuna ũrarĩ mũcemanio mũhiũ mũno, no nĩ gũka maũndũ macio ma mũcemanio ũrĩa ũrahanaga baadaye. Twambe tũthiĩ na mbere na ndeto ĩno. Ũndũ ũmwe ũronekanire hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ wa nĩ mĩario mĩgarũka ya Oburu Odinga. Maũndũ marĩa Oburu Odinga akoretwo akĩaria mũingĩ-inĩ gũkoneka akoretwo akĩaria mĩario ĩtararinganaga na mĩario ĩrĩa ĩracokire ningĩ gũkĩaria mũthenya wa ira. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Oburu nĩ aronekanire wega tiwe Raila Odinga. Sifuna ũririkane maũndũ maya akoretwo akĩaria amaragia nginya hĩndĩ ya Raila Odinga arĩ muoyo, no Raila nĩ oigaga Sifuna arekwo athiĩ na mbere na mĩario yake, na Raila ndangĩrakinyire handũ onekane akĩingatithia Sifuna. Nĩ kũrarĩ na hinya mũno Raila gũkorwo akĩoya ikinya tarĩrĩ rĩa kũingatithia Sifuna. Raila ona hĩndĩ ĩrĩa ararĩ muoyo nĩ gũtetera atetagĩra Sifuna mũingĩ-inĩ, no Oburu we aroneka aroka hatĩte andũ arĩa maronekana nĩ mararegana na matanya make. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩratuonia Oburu Odinga tiwe Raila Odinga, na haha noho kĩama kĩa ODM gĩgũgĩcoka kũgĩra mathĩna. Ona ataaramu aingĩ nĩ maroiga maũndũ maya nĩmo megũgĩcoka gũtuĩka tarĩ gĩthiro gĩa kĩama kĩa ODM. Na kũrĩ ũguo ndeto nĩ iroiga atĩ Oburu nĩ kuga nĩ agĩikarĩire kĩbara kĩa ũtongoria wa kĩama kĩa ODM wega, tondũ rĩu itĩ iria ciothe cia bata cia kĩama kĩa ODM ciĩna aruna ake, na aruna yake nĩo makoretwo makĩmwĩra kĩama gĩkĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩkĩneanwo ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ President William Ruto. Koguo mũndũ ũrĩa ũrarĩ mũhĩnga, mũndũ ũyũ nĩ Edwin Sifuna, na Sifuna nĩ arĩkĩtie gũkĩrĩo. No hihi Oburu agĩciria atĩ ndeto ici ciothe nĩ igũkorwo ikĩmwagĩrĩra, no gũgĩkorwo ndeto ici nĩ kwĩhĩrĩria igũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Winnie Odinga maũndũ maya magĩkĩka kũratuĩka we ndaramanyitaga
mbaru nĩ aragathĩkĩte ndũmĩrĩri nenda-inĩ na agacoka akandĩka atĩ maũndũ matinathiĩ wega, arandĩkĩte na gĩthũngũ na akoiga it is not well. Oho kũrĩa mwena wa Western Kenya nĩ kwambĩrĩirie kuma ndũmĩrĩri atĩ gĩcigo gĩkĩ rĩu nĩ gĩkorwo gĩkĩũranwo na kĩama kĩa ODM. Ndũmĩrĩri iria ĩroima kũrĩa mwena wa Western nĩ kũronania andũ kũrĩa mwena wa Western maya nĩ maũndũ mararakĩte na hena ũhoteku andũ kuma kũrĩa mwena wa Western mahota gũkorwo makĩũranwo na kĩama makoretwo maiyũkĩtie mũno kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Omanyo araneagwo gĩtĩ gĩkĩ nĩgetha gĩkĩ gĩa Sifuna nĩgetha gĩtĩ gĩkĩ kĩonekane nĩ gĩacoka o mwena wa Western. No ũhoro wa ma nĩ atĩ Omanyo ndagĩrwo atĩ nĩwe Sifuna. Sifuna nĩ mũndũ wĩyakĩte mũno nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo nĩ anyitire gĩtĩ gĩkĩ gĩa Secretary General ihinda iraya na nĩ akoragwo akĩaria rũthiomi rũrĩa rwĩtagwo rwa mwananchi. Omanyo ona no kwa andũ aingĩ nĩ hĩndĩ maroka kũmũmenya wega, no ndeto ingĩ nĩ iroiga atĩ ona Omanyo akeneo gĩtĩ gĩkĩ no kũrarĩ na ngarari. Nĩ kũrarĩ na andũ arĩa maroigaga gĩtĩ gĩkĩ kĩrĩ gĩkorwo gĩkĩnengerwo Paul Otuoma, angĩ nĩ maroigaga gĩtĩ kĩneo gavana wa Kakamega wĩtagwo Fernandes Baraza, na nĩ kũrĩ angĩ nao maroigaga atĩ gĩtĩ gĩkĩ kĩneo Redama Olekina. Koguo maũndũ maya no mararĩ na ngarari na Sifuna acoka kũingatithio anyiti mbaru a gĩthirikari na arĩa makoragwo moimĩte thutha wa Oburu Odinga nĩ maroimĩrĩte gũkũngũĩra nenda-inĩ makiugaga rĩu maũndũ nĩ makorwo makĩagĩra kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. No na gũkĩrĩ ũguo ataaramu andũ maroiga kĩama gĩkĩ kĩa ODM nĩ kwĩyenjera irima, na hihi kĩama gĩkĩ kĩa ODM kĩahota gũkorwo nĩ kĩeikia kaburi-inĩ ka iriganĩra rĩa maũndũ ma gĩsiasa. Ona ndeto nĩ iroiga atĩ nĩ ũndũ wa Sifuna kũrutwo gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, kanjũ ĩno nene ya kĩama kĩa ODM onayo ĩratigirwo yatũkanĩte. Koguo na kanjũ ĩno nene ya kĩama gĩkĩ kĩa ODM arĩa maracokire gũtua itua rĩrĩ rĩa kũmũruta kũratuĩka ona kanjũ ĩno ti atĩ nĩ ĩretĩkanĩirie, kũratigirwo kwĩna njatũkano. No amwe nĩ maroigaga Sifuna ona batiĩ gũkorwo akĩingatithio kĩama-inĩ kĩa ODM rĩu tiga kũrutwo gĩtĩ-inĩ gĩa Secretary General. Nĩ kũrĩ arĩa maroiga atĩ ona batiĩ kũrũmĩrĩrwo nĩgetha aingatithio arutwo biũ kuma kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Ndeto makĩria nĩ iroiga atĩ mĩbango ya kambĩini ya kũingatithia Sifuna yambĩrĩirie kinyi mũthenya kiumia gĩthiru na atĩ members kĩheri a kanjũ ĩno nene kũratuĩka nĩ maiguithĩkĩte na magetĩkĩra atĩ nĩ megũkorwo makĩingatithia Sifuna. Ũguo mũthenya wa ira nĩ kũratuĩka ndeto ĩno ĩrathiaga kũhana ta yahũrwo mũhũri. Arĩa maroigaga Sifuna athiĩ biũ maroigaga atĩ Sifuna nĩ arathũkia mĩbango ya kĩama kĩa ODM na makona Sifuna akĩenda kũmathũkĩria gĩtharĩ. Ririkana Sifuna nĩ akoretwo akiuga kĩama gĩkĩ gĩtibatiĩ gũkorwo gĩkĩnyita mbaru President William Ruto. Koguo arĩa maroigaga athiĩ nĩ kuona maronaga nĩ kũgũrwo araikia thani-inĩ yao ya gĩtharĩ. Sifuna kiumia gĩthiru nĩ arĩ na mũcemanio mũnene mũno kũrĩ mwena wa Busia, mũcemanio wake nĩ makoretwo magĩtarinda mwananchi na ũcio warĩ mũcemanio wa mbere. No nĩ kũratuĩka rĩu nĩ mabangĩte mĩcemanio ĩngĩ kĩheri. Hĩndĩ ya mũcemanio ũcio Sifuna nĩ oigĩte Oburu nĩ ambĩrĩirie gwĩtua ta koigi ũterwo thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM, na Sifuna agokĩrĩra atongoria a kĩama kĩa ODM arĩa aroiga atĩ me ihenya-inĩ inene mũno gũkorwo makĩendia kĩama gĩkĩ kĩa ODM kũrĩ President William Ruto. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩgathiĩ na mbere koiga kũrĩa mwena wa Western ndeto ya Sifuna kũrutwo nĩ iracokire kwamũkĩrwo na mathũgũta manene mũno. Andũ nĩ mararĩtwo kundi-inĩ tũtiganĩte na andũ nĩ maronekaga maũndũ maya nĩ mamararaka, andũ nĩ maronekaga matiganĩire nĩ ũndũ wa itacũkia rĩrĩ rĩa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Nĩ kũrarĩ na mateta kũrĩ mwena wa Vihiga, no kũracokire kũigwĩka mateta mwena wa Busia, Odm na Kakamega, na ataramu makoiga rĩu kĩama kĩa ODM kĩahota gũgĩkorwo gĩgĩkinya handũ gĩte hinya ũrĩa gĩkoretwo naguo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Ũririkane hinya mũnene wa kĩama kĩa ODM ũkoragwo wĩ kũrĩa mwena wa Nyanza, no thengia wa Nyanza. Kĩama gĩkĩ nĩ gĩkoragwo kĩna uge mũnene kũrĩa mwena wa Western. Andũ aingĩ gũkũ nĩ maroiga atĩ rĩu metereire kũmenya nĩ nakũ kũngĩ megwĩkorwo makĩrora, na Godfrey Otsotsi we nĩ ararĩtio nĩ ngathĩti ĩno. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrageragia kũmũria nĩ ikinya rĩrĩkũ rĩngĩ megwĩkorwo magĩtacũkia, no Otsotsi nĩ aracokete akoiga atĩ hĩndĩ ĩyo ngathĩti ĩno ĩrageretie kũmũkinyĩra, aroiga mararĩ mĩcemanio-inĩ na atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megwĩkorwo makĩruta ndũmĩrĩri makorwo makiuga nĩ nakũ megwĩkorwo makĩrora kana maũndũ marĩa mangĩ megũgĩcoka gwĩka. Reke tũcoke mũcemanio-inĩ ũyũ ndakwĩra wa mũthenya wa ira. Mũcemanio ũyũ ũrarĩ wa kũingatithia Sifuna. Mũcemanio o to gũgũtarĩirio ũrarĩ kũrĩa mwena wa Mombatha, no ndeto nĩ ĩroiga atĩ mĩbango ya kũingatithia Sifuna ĩno nĩ mĩbango yabangĩtwo ro kabere. Koguo gũgĩthiio kũrĩa mwena wa Mombatha kũrathiagwo nĩgetha ndeto ĩno yothe ya Sifuna gũtuĩka nĩ ingatithio ĩhũrwo mũhũri. Koguo maũndũ ma lobbying na kambĩini ya kũingatithia Sifuna, maũndũ maya mekĩtwo mbere ya mũcemanio gũthiio kũrĩa gĩcũa-inĩ. Andũ arĩa marathiaga kũrĩa nĩ ta andũ marambĩte gũkinyĩrwo kabere nĩgetha makorwo magĩtĩkĩra atĩ maũndũ maya mathio nĩ maũndũ megwĩkorwo me mahũthũ. No ũhoro
uria urecirĩtio atĩ nĩ ũhoro mũhũthũ nĩ ũracokire kũritũha mĩbango ya kũingatithia Sifuna na arĩa angĩ makoretwo makiuga kĩama kĩa ODM gĩtikũgĩa ngwatanĩro na UDA ĩreragwo atĩ ĩno nĩ mĩbango kana nĩ maũndũ megwĩkwo na ithaa rĩmwe peke yake ona kũrabangĩtwo atĩ wĩra wa kũingatithia Sifuna nĩ wĩra ũkũrutwo kuma thaa ithano gũgĩkinya thaa thita maũndũ mothe makorwo nĩ mathirire no nĩ kũracokire kũritũha mũno wĩra ũrarĩ wa ithaa rĩmwe ngathĩti ĩno roiga ũracokire kuoya mathaa mũgwanja ndeto ici iragĩa ngucanio na maũndũ maya maracoka kuoya mathaa mũgwanja ndeto nĩ iroiga atĩ members amwe a NEC arĩa mbere maretĩkĩrĩte Sifuna nĩ abatiĩ gũkorwo akĩingatithio atĩ nĩ maracokete kũgarũrũka hĩndĩ ĩrĩa marakinyĩte kũrĩa mwena wa Mombatha aya nĩ andũ marathiĩte maiguithĩkĩte na makerwo wega no nginya tũkorwo tũkĩingatithia Sifuna no makinya kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ maracokete kũgarũrũka nĩ kũrĩ andũ maroigaga atĩ kũingatithia Sifuna nĩ mahĩtia manene mũno kũrĩ kĩama kĩa ODM angĩ nĩ maroigaga Sifuna nĩ egũcoka agĩe hinya na agĩe uge na agĩe ngumo nene mũno mwena wa Western ona amwe nĩ maroigaga rĩu nĩ hĩndĩ Sifuna ekwana toria Rigathĩ wa Gachagua ahanĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ũririkane Rigathĩ wa Gachagua hinya wake na uge wake wambatĩrire gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya o hĩndĩ ĩrĩa ahamũrithirio kuma thirikari-inĩ nĩ kũrĩ andũ maroigaga kĩũndũ ta gĩkĩ no kĩo gĩgũgĩkorwo gĩgĩkĩka hĩndĩ ĩrĩa Sifuna egũgĩkorwo akĩingatithio kuma kĩama-inĩ gĩkĩ atĩ gĩcigo-inĩ kĩa Western uge wake nĩ kwambatĩra o kwambatĩra ona andũ amwe kũratuĩka nĩ marageragia kuga atĩ kũingata Sifuna nĩ kũnina ngumo ya kĩama gĩkĩ mwena wa Western Ruth Odinga we nĩ ararũgamĩte na koiga agenda ya mũcemanio ndĩrarĩ kũingatithia Sifuna koguo nĩ aroigaga mathiĩ na mbere na kĩrĩa kĩramatwarĩte kũrĩa mwena wa Mombatha no andũ amwe ta Junet Mohammed kũratuĩka gũtirĩ ũndũ ũngĩ marendaga Junet arendaga tu kũigua Sifuna nĩ aingatithio athiĩ na afuĩre Junet ona nĩ aroigĩte Sifuna aingatithio biũ athiĩ nĩ megũcoka kuongithia kĩrĩa gĩgũciarwo nĩ kũrĩ andũ maroigaga maũndũ maya ma kũingatithia Sifuna mahota gũthũka no Junet aroigaga nĩ tũmũingatithie maũndũ ma consequences nĩ tũgacoka gũkorwo tũkĩrorana namo thutha-inĩ harakinyire handũ Ruth Odinga ararũgama ndarenda Sifuna akorwo akĩingatithio arathiĩ mũgarũ na mũrũ wa nyina Oburu ndeto ĩno ĩrahana kegũĩcoka gũtuĩka ngarari cia bamĩrĩ ya Odinga no ndeto ya kũingatithia Sifuna ĩno nĩ ndeto ĩronekaga nĩ ĩracirĩtwo wega nĩrĩ Oburu aracokire kũrũgama na aroiga Sifuna atĩ ti mũndũ wa bata kĩama-inĩ kĩa ODM ona aroria Sifuna no gũtuĩke atĩ tũtingĩmũingatithia atĩ tondũ kĩama kĩa ODM nĩ gĩkwaga hinya nĩ aroigĩte Sifuna nĩ mũndũ oro ũguo na ndangĩagithia kĩama kĩa ODM hinya na ningĩ ndangĩgiria arĩa makoragwo makĩrũmĩrĩra kĩama gĩkĩ kĩa ODM magagĩkinya handũ makorwo atĩ nĩ megũikĩria President William Ruto kura aroigĩte no nginya tũgaikĩria William Ruto kura na Sifuna ti mũndũ ũngĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ egũthatia maũndũ maya mothe Gideon Mong'aro nĩ gavana wa Kilifi nake nĩ ararũgamĩte akoiga either nĩ maingate Sifuna honokie kĩama kĩa ODM kana nĩ mathiĩ na mbere na kũiga Sifuna thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM no nake Sifuna atĩ aikara kĩama-inĩ kĩa ODM nĩ kĩama kĩa ODM ekũnina nĩkĩo aroigaga nĩ tũingate Sifuna nĩgetha tũhonokie kĩama kĩa ODM nĩrĩo kũratuĩkire thutha mũtheri atĩ Sifuna nĩ egũthiĩ no ngucanio ona Sifuna gũtuĩkĩte nĩ egũthiĩ ngathĩti ĩno ĩroiga ngucanio ici no ithiĩte na mbere we Sifuna ndanathiĩ mũcemanio ũcio wa mũthenya wa ira ngũciria nĩ aramenyaga maũndũ marĩa abangĩirwo na ũyũ nĩ mũcemanio ũrarĩ mũkawa-inĩ wĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ wĩtagwo Pride in Paradise Resort ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe no tũgĩtigana na macio tũgĩthiĩ mangĩ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ twambe tũcoke ngathĩti-inĩ rĩu wa Kenya arĩa othe maretha ũrigiti nja wa bũrũri wa Kenya nĩ merĩtwo merĩhĩre bills ciao tondũ SHA ndĩkũmarũmbũiya SHA nĩ ĩroiga ndĩkũmarĩhĩra CEO wa rũhonge rwa SHA etagwo Mercy Mwangangi mũthenya wa ira nĩ arerire mbunge atĩ gũtirĩ kũragĩa na ũkinyanĩru wa mĩtaratara ya ũrĩa andũ arĩa makoretwo magĩetha ũrigiti nja wa bũrũri wa Kenya megũgĩteithio kana marĩhĩrwo bills nĩ rũhonge rũrũ rwa SHA na aroiga ona gũtarĩ na ngirimiti ĩno nĩ kuga atĩ SHA ndĩkĩrĩ na ngirimiti na thibitarĩ cia nanja SHA ndĩrĩragĩa na ũiguano na mathibitarĩ marĩa Kenya magĩkoretwo magĩthiĩ gũkorwo magĩetha ũrigiti koguo angĩkorwo wĩna mũrwaru wĩ nja wa bũrũri wa Kenya mũmenye ũrĩa mũgũgĩcokanĩrĩra nĩgetha bill mwĩrĩhe kuma mĩhuko-inĩ yanyu ũguo andũ nĩ marerwo o mũndũ amenye nĩ atĩa na mũndũ agĩkuoya mũrigo wake no haha hena ũgwati mũnene mũno tondũ kũrĩa arwaru tayarĩ me nja wa bũrũri wa Kenya makĩrigitwo nĩ kuga aya mahota gũgĩkorwo magĩkwama aya nĩ andũ mathiĩte mecirĩtie SHA nĩ ĩgũgĩkorwo ĩkĩmakwamũra no rĩu SHA nĩ ĩroiga aca mũrigo ũcio nĩ wanyu mwĩbangei no Mwangangi aroiga atĩ mathibitarĩ ma nanja atĩ no mũhaka magĩkorwo magĩingĩra kandarathi-inĩ na Mwangangi akoiga atĩ SHA ndĩraruta wĩra ũrĩa NHIF yarutaga aroiga SHA ĩrahũthĩra mũtaratara wothe wa procurement ndeto o ĩngĩ kuma kũrĩa gwa SHA ya kũraga andũ arĩa mena arwaru ngoro makĩria ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard rĩu Treasury
Neruguretie budget ya mwaka wa 2026-27 neno ni kuroneka ni budget nene tondu ni kuongerera tuongereire budget uringithanitie na ya mwaka uyu urorete guthira budget ire ruguretio ni ya ciringi trilioni 4.7 no ni kunariga mbeca ici cikuma ku ungania wa magoti ni ucokete thi bururi-ini wa Kenya na arihia magoti riu ni macoereire ni undu wa gukamwa andu makoretwo magikamwo hakuhi thakame kwoguo na andu magicoka gutuika ni mekuongererwo magoti aya ni andu magikinya handu mathinikane ungania wa magoti gathitio no rega ucokete thi na ciringi bilioni 136 turatara nuthu ya mwaka uyu wa kibeca tayari nuthu-ini ya mwaka uyu wa kibeca wa githirikari ungania wa magoti uhiukite na ciringi bilioni 136 mwena uyu ungi twina mathire manene maya ni mathire maria turathi na mbere na kurihana ngathiti ino rega 40% ya kiria giothe kirogotagwo ni mbeca ithiaga maundu-ini megie urihi wa mathire na tondu budget ni kiri nene hane kuga no turicoka ngombo-ini no maundu maya ma ngombo na mune marathi makaritoha timu ya IMF nitanyitwo guku Nairobi mweri uyu ugiuka kuinekirira na miario ya mathire ma kibururi ni kuratanywo ati nigagikorwo gitafanio budget ya ciringi trilioni 4.7 ni kuga turogerera budget ya mwaka uyu na gikiro kia 9.9% turogerera budget ya tukoretwo nayo na gikiro kia hakuhi 10% na turabanga budget njeru twehocetie maundu-ini megie ungania wa magoti uririkane maya ni magoti o maria ndakorwo ndagutaria ni makoretwo magikundera no turabanga budget twehocetie ati maundu megie ungania wa magoti mahota gukorwo makiagirira muhiano budget ino ibangitwo kwina matanya ma tuge KRA kwina matanya ma ati KRA ni kurogota ciringi trilioni 3.5 mwaka uyu turathi wa kibeca no waigua ungania wa magoti ukoretwo ukihiuka no turabanga budget nene tukihokaga ati maundu maya ni megwikorwo magithii na mbere na kuriruka na ngathiti ino igatariria no gwikirwo kia magitari kioneka angikorwo hihi matanya maya ma KRA ni megwikorwo magikinyanira tondu nginyagia muthenya wa umuthi ungania wa magoti no kuhiuka urahiuka no na tukiuge KRA ni ahota kurogota magoti macio mothe merwo haha no haroneka hari na utingiaru wa ciringi makiria ma trilioni 1.1 iya ni Njoroge ni mutaramu wa maundu maya ma magoti aroiga maundu maria mothe marerwo megie ungania wa magoti aroiga ni maundu unrealistic ni maundu matangikinyanira Njoroge aroiga ona ni tukinyite kiria gitagwo lava curve limit eno ni theory iria yugaga ati o ria andu marathi na mbere na gutindikwo ni magoti noguo andu macokaga gwika maundu maria matiga mageka maundu mangi magatiga gwika maundu maria mekaga uguo thirikari ikongerera andu magoti andu magacenjia miturire na meikarire ona magoti maria thirikari ikwendaga kurogota magoti macio magacoka gutuika ni maga muhiano ungeongerera andu thimiti muno na cuma ti kuga ati andu ni guthi meguthie na mbere na gwaka onjoria ni gutiga matigaga miako kwoguo magoti maria thirikari ikwendaga kurogota maundu-ini macio megie miako magoti macio magacoka gutuika ni maga ngirikia na maria me ngathiti ino ya The Standard kwena nditimurano itanyitwo bururi-ini wa Zimbabwe ni undu wa mibango iho ya kuongerera term ya president wa Zimbabwe etagwo Emmerson Mnangagwa gucia ni mukuru na miaka makiria ma 80 etagwo Emmerson Mnangagwa aigeririo wathani-ini ni jeshi ria igatithitie Robert Mugabe uria wathanite nake bururi uyu kahinda ka makiria ma miaka 30 Mugabe aigatithio noguo Mnangagwa acokire kuingira aigerire wathani-ini mwaka wa 2017 no riu uyu Mnangagwa ni abangite kuongerera term yake ya utongoria cabinet tayari ni ikarite thi ne kahitukia ati term ya president ne kuongererwo kuma miaka 5 nginya miaka 7 oho gucoretwo ati MPs nio marikaraga thi magathura president kwoguo maundu ma guthura president marenda gutunyukithio muingi nigetha president agacoka gutuika ari caguragwo ni MPs na ni omwe haha ndeto ino na yathie bunge yahota gukorwo ikihituka tondu kiama gitagwo ZANU PF giki ni kiama kia Mnangagwa giki no kio kiri na uingi kwoguo maundu mayo na mathie bunge mahota gukanacoka gutuika ni mahituka mibango ino yothe yanagwetwo kabere kagwetwo kabere tari ukuhituka no na andu hindi yo ni moimirite maandamano andu moimirire maandamano macokire gutumirwo borithi aria mokite na ururu wa micinga na andu amwe makinyitwo makiohwo mung'ethaniro Zimbabwe ni umucetio biu na mung'ethaniro ugaturanio kwoguo mung'ethaniro utwitwo kindu hatari hena uhoteku ati maundu maya mothe mahota gukinyanira term ya president kuria Zimbabwe yahota gukorwo ikiongererwo kuma hinda ria miaka 5 nginyagia miaka 7 no ririkane term yake ri kwoguo ni wathani wake anageria kuongerera ngathiti ya Daily Nation detono iria ndakorwo ndatariria
Rĩu kĩama kĩa ODM nĩ kĩgatithĩtie Secretary wa wĩtagwo Edwin Sifuna ũndũ ũyũ ũrakinyanĩirio mũcemanio-inĩ wa mũthenya wa ira wa NEC ũrarĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Nĩ kũratuĩka mũcemanio ũrarĩ mwakanu mũno na kũratuĩka we Sifuna ndanakĩũthiĩ, no ndeto ĩno ĩrauga atĩ members amwe a kanjũ ĩno nene aya NEC matirendaga Sifuna aigatithio, na aya maraigaga Sifuna ndakaigatithio matirakĩrĩ aingĩ, koguo nokĩo aracokire gũtuĩka nĩ ekũingatithio. Ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ mũcemanio wa kĩama kĩa ODM ũrarĩ na ngarari na mĩaki mĩnene na atĩ mũcemanio ta ũyũ ndwĩrĩga kuonekana wĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa ODM. Mũcemanio teno ya mĩaki yonekanĩte kabere na yonekanĩte tene. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ Oburu nĩ aranĩrĩire oho aroiga kĩama kĩa ODM nĩ gĩbangĩte gũkorwo gĩkiuma mũngano-inĩ wa Azimio, na bado to ũguo ndeto nĩ iroiga atĩ kĩama kĩa ODM gĩgũgĩkorwo gĩkiuma thĩinĩ wa Azimio, na maima thĩinĩ wa Azimio mekwambĩrĩria kũhĩtana na aruna othe a president wa tene Uhuru Kenyatta na aruna Kalonzo Musyoka nĩgetha makorwo makĩmatitimũra na mamarute itĩ-inĩ ciothe cia bata mbunge. Nĩ kũratuĩka atĩ ODM nĩ gũthiĩ mbunge na mathiĩ mbunge moige matarota kĩama kĩrũgamĩtie kĩama gĩtarĩ kĩa mũngano oro wothe, na atĩ mekuga nĩo kĩama kĩrĩa kĩa mũng'ethanĩro kĩnene mũno mbunge nĩgetha makorwo makĩhata itĩ ciothe cia minority. Ũyũ nĩ ũndũ ũkũhoteka tondũ ririkane mũng'ethanĩro me hamwe na thirikari nĩ megũteithĩrio nĩ thirikari, na arĩa haha marorete gũkorwo magĩikio nja arĩa marĩ ũgwati-inĩ nĩ hamwe na deputy minority leader thĩinĩ wa Senate etagwo KWAMBIRIRIA wa kĩama kĩa Wiper, hena Robert Ibwe deputy minority leader no wa kĩama kĩa Wiper arĩ kũrĩa mbunge nene. Oho mũndũ ũngĩ gũgĩkorwo amũrĩkĩtwo nĩ Mark Mwenje deputy minority whip kũrĩa mbunge no wa kĩama kĩa Jubilee. ODM nĩ kũratuĩka ĩrenda gwĩka maũndũ maya mothe nĩgetha ĩgũthe Kalonzo na Uhuru Kenyatta arĩa macemanĩtie Jumatatũ hĩtũku, na aya nĩo macokire kuga nĩ marirũkia mũngano ũyũ wa Azimio. Koguo marenda kuga nĩ kĩama kĩrũgamĩtie nĩgetha mathiĩ mbunge metie itĩ ciothe iria ikoragwo irĩ cia mũng'ethanĩro. Koguo makorwo nĩo me mũng'ethanĩro nĩ manyitĩrĩire itĩ, na rĩu ningĩ marĩ mwena wa gĩthirikari nĩ mũng'ethanĩro ũragĩthio hinya kũrĩa thĩinĩ wa mbunge. ODM nĩ ĩtanĩte mũcemanio wa NDC, nĩ mũcemanio ũgekĩka mweri 26 mweri wa March, na haha metanĩte nĩgetha magĩkorwo makĩanĩrĩra moige atĩ rĩu nĩ meheretie kuma mũngano-inĩ ũyũ wa Azimio. Ngĩrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ tondũ ngugĩte maũndũ nĩ maingĩ mũno ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti nĩ ĩraheana rũgano rwa Edwin Ngathĩti na ĩkaheana ruo rũrĩa onire aigĩrĩirwo kĩgenyo nĩ showe. Kwarĩ November 2023 thukuru ciarĩ hinge. Ngathĩti hĩndĩ ĩyo arĩ wa mĩaka 18 na arĩ mũrutwo wa Kĩhũte Secondary School agĩthiĩ gũcerera showe mena kazi nyingĩ ciake kũrĩa mũkũrũ-inĩ mwena wa Nyĩrĩ. Wakĩrĩ mwago wa kuonana kwaria na kũrĩanĩra na kazi-inĩ ciake, no Gathĩgĩ ndamenyaga kĩrĩa kĩrĩ thegi. Mũthenya ũmwe agĩtwo nĩ showe ta thaa 4 cia ũtukũ na akĩrigwo nĩ kĩĩ gĩatũma showe amwĩte ũtukũ, agĩthiĩ akĩrwo atĩ nĩ anyita kazi-inĩ yake. Mwana mũnyinyi agĩcoka kwĩrwo atĩ nĩ amũnyita kĩa hinya. Akĩmaka tondũ ndarĩ eciria maũndũ ta maya no magĩkorwo makĩhĩtũka mũtwe-inĩ wake. Ndabangĩte maũndũ ta maya, ona maũndũ ta maya ndarĩ ameka, no nĩ ageririe gwĩtetera, no na ageria gwĩtetera oigĩte nginya mathiĩ thibitarĩ mathimwo. Showe nĩ oigire ndekwenda kũigwo ũndũ ũngĩ. Gathĩgĩ akiuma agĩthiĩra ecirĩtie nĩ itherũ, ndeto igĩtwarwo borithi gũgĩthio cira. Family nĩ erĩtwo ĩrĩ ngararici tondũ cira wathiĩ igoti-inĩ ndũngĩhota kuma, no Showe oigire maũndũ maya megũthiĩ nginya igoti-inĩ. Gathĩgĩ akĩgĩrwo nĩ borithi cira ũkĩambĩrĩria kũrĩ Januari 22 mwaka wa 2025. Gathĩgĩ akĩrwo atĩ ena mahĩtia, akĩohwo kĩoho kĩa maica. Mũndũ tekĩte ũndũ nĩ acoka ohwo maica make akĩona nĩ mathira, no agĩcoka gwĩciria acokia apĩrwo igoti-inĩ inene rĩa kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Aroneka ndarĩ na mahĩtia, ararekererio. Rĩu nĩ hĩndĩ arenda gũcoka thukuru rĩngĩ, maica make nĩ marathongomanĩte. Rĩu Gathĩgĩ nĩ aroiga Showe nĩ amũigĩrĩire kĩgenyo, na agacoka akoiga Showe nowe wamũikithĩtie thĩinĩ, no agacoka akoiga tondũ Ngai nĩ amũiguĩrĩire tha nĩ aroiga nĩ ekuohera Showe. Maũndũ nĩ maingĩ, reke tũkinyie hau macio mothe me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ.